Barabara ino ya kuma Kinamba Naivasha kaunti-ini ya Naikuru guthie Njabini Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua ni imwe gatagati-ini ka iria irathie na mbere gwakwo guku bururi-ini, thirikari nene igitanya gukorwo yakite muigana wa kilomita 1,000 cia barabara gukinyagia mweri wa gatatu mwaka wa 2021. Mihang'o ya waki wa barabara ino ni yanjitie, waki uyu ugitanywo kuhuthira ciringi bilioni 1.7, mubango uyu ugitugirio ni aria maratanywo kumihuthira yarika. Mbere yo ria bare no itarari thondeke ri wa mbere nduthi ni irathukangaga muno, ona to nduthi na ngari cio nyene gwakora ngari cikomete kumikira-ini ya bara ni guthukanga, no riu kuhana ona matuthondekeire twamikira ni turacokia ngatho tondu no matuthondekeire ona tubara twamikira tubara twega na ngari citoro nduthi citoro irahota kuyuayua gukira mbere yo. Turikaria guku no tigarite matuko maingi tutaitwona rami na riu ni tuona ni rakirwa ni tugiagite ta riu kwaura guku ndungigera na ngari na riu no na ni njega biu. Turahuthira nduthi tukagwithio ni nduthi igathuka mana ni kurire njui ni igerire bara ciana itiguthi cukuru no thaa ici ni turona hena mwihoko. Atwarithia a nduthi na ngari cia ukui wa muingi makiuga barabara ino yarika ni marihonokagia mbeca na mahinda mao, kuona makoretwo magithie hathara ni undu wa guthuka kwa nduthi na ngari ciao. Mbere yo kurehe indo na guku maraigucio rakoragwo wi thina muingi muno, no riu tandu bara ni iragithondekwo riu ni tukionete wonjorithia mwena uyu ni wagirite na turahota kurehe indo citu tutari na wasiwasi, ngari citu gukwama gutindaga ko garaci ni urahota kuinukia kindu at the end of the day. Riu gwiciria barabara ino yarikari ni tugukorwo twina uteithio munene muno tondu guku ni turimaga itunguyu ona waru na mbembe no turimaga, koguo ri twina gikeno na ni turacokia ngatho. Indi ona kuri o uguo andu ethi kuma itura riri ria Kinamba maugite ni matiganeirio hari waki uyu, kuona gutiri ona mundu umwe wa itura riri uhetwo wira ona wa moko. Matuhe mawira tondu bara ni itu na no ithue kuguna ithue tutire mawira, turaikara guku kambi twiroragire bara itu igiturwo ti tukiheo mawira na turi athomu kana atia Jesse turi athomu tari ona nie ndi college kwi mathomete ha bado no turenda mawira tunogete ni kugia aciari itu na tumaundu tunina kwi mawira guku. Aikari na onjoria maugite mena mwihoko wa kwambatira kwa mihang'o ya wonjoria, kuona barabara ino iratanywo kunyitana na iria irakwo kuma kaunti-ini ya Murang'a. Barabara ino yarika ni kurehe ugaruruku ni tondu indo iria turahinyagiririo gutwara kuria na nyumiririe ri riu turiciendagirio guku gwitu twina thoko turahinguriirwo haha ni turihotaga guciumiria no ko ni turikoragwo na exchange ya andu a Murang'a na andu a guku aria marehe ciao na ithuĩ tukarehe citu. Barabara ino ina benefit nyingi muno itura-ini riri tondu wa tungitua guthii Nairobi tutiricokaga ino ya na guku turigeraga ino twatua guthii ha Kinangofu twatua guthii Murang'a no ino na mbia iria turariha guthiururuka riu ni igukorwo ci nuthu ya riu na ni turakena tondu bara ino kiruga igutumiriria na Murang'a no kuo uguthi kuhingukite njira nyingi cia guthi kuonjorithia, turihotaga kugiriria waru citu ciri o guku itunguru na indo iria ingi ciothe turihotaga na ni soda na ni ngukiendia fi. Waki wa barabara ino ya kuma Kinamba itura-ini ria Naivasha nginyagia Njabini kaunti-ini ya Nyandarua ni umwe gatagati-ini ka mibango iri ya waki wa barabara iria irathie na mbere guku Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, kurika kwayo gugitanywo kuhuthia migendere kuri aikari makiria arimi na huri biacara matiganite gugikinyagia mweri wa 3 mwaka ukite. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura ria Maraigucu Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Festus Lang'o.